Igongona ria mathiko-ini wa muteti wa gatũ hĩndĩ ya wathani wa President wa tene mũtigairĩ Daniel Moi Hosea Kiplagat irehire hamwe munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na seneta wa Baringo Gedion Moi thutha wa ndũgamano nene gatagatĩ ka erĩ aya na arĩa makoretwo makĩrongoreria kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Rift Valley mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mwaria thutha wa ũngĩ marongoreria gũthingata erĩ aya kũgĩa na mũrũgamo ũmwe nĩguo kũnyitithania mũingĩ wothe wa gĩtarũ kĩa Rift Valley makĩria mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ kao. Bwana DP na ndugu yangu Gedion, nyinyi ni watoto wa tumbo moja. Lazima mushikanishe jamii ya Wakalenjin pamoja. That one is a must. Itafika wakati mutasema personal differences aside. Hata mimi kesho nakutanisha wa Maasai na waambia hata kama ni clan ujue sisi wote ni maiti watarajiwa. So we must all work together so that we develop our nation. Ile mimi naomba viongozi na watu wa bonde la Ufa kutoka kule chini Kajiado mpaka kule juu Turkana tuzungumze na mdomo moja. Tuzungumze na njia ambaye tutainuana. Tuzungumze na njia ambayo tutasaidiana ili tutoe uamuzi moja ambaye itakuja kusaidia watu wa Kenya na kusaidia jamii ya bonde la Ufa. Na harĩ macokio erĩ aya nĩmatianĩirie gũkorwo kwa njĩtũkano yothe gatagatĩ kao na ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩria ngayũkano gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Ruto akĩhinyĩrĩria rĩ thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩanyitithania Akenya othe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ Gedion akĩaria Gĩkalenjin orĩtie mũingĩ kwaga kũhingwo maitho nĩ ndũgamano ciao cia kĩũteti kuona no marutithanie wĩra matukũ-inĩ mokĩte. Seneta Olekina, usikuwe na wasiwasi ati kuna maneno hapa. Hapana, sisi ni watu united. Sisi tuko kabisa. Na sio ati united ati watu ya Wakalenjin. Hapana, tuko united as Kenyans. All of us we are united. Kibagenge na agumwaka Ucio ũrũmwe ũrarĩrĩrio nĩ atongoria aya ndĩho no harĩ maũndũ mothe tũreka tũrore ũrĩa tũngĩteithĩrĩria mũingĩ witũ. Mũtikone ndũgamano yakwa na William mũhe atĩa kana twakinya na hau gabere tũtikaiguana. Ona kũrĩ ũguo Ruto na arũmĩrĩri ake nĩmaumũrũrũkire mbere ya gũthira kwa igongona rĩrĩ na matiga Gedion akĩarĩria mũingĩ arĩ mũtongoria wika na kũrĩa nĩwe ũgũkuĩte ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kuma gũkũ Ruto na batoni yake merekeirie kambĩini ciao cia gũtetera Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kaũntĩ-inĩ ya Kajiado na kũrĩa matabanirie mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Ngong kaũntĩ-inĩ ĩyo. Mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na mabonde, juu na chini, mpaka mahasla tutawasaidia safari hii na tutabadilisha hii Kenya safari hii. Kama hamutaki mahasla watajwe kuliko kuweka sheria ya kupeleka hao jela, si mutafute pesa mupatie hao mahasla wakuwe watu wako na mali wawache kuitwa mahasla. Nimeona Gongo mzima kwamba hii ni hasla nation. Na wacheni niwaambie ndugu zangu, hamjapotea barabara. Barabara ni hiyo na ni hiyo na hakuna ingine. Ngiribotera Kameme TV, Gedion Moi Wagunya.